Arutwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na inya kuma wondi ciothe mĩrongo ĩtandatũ cia kaũntĩ ya Kiambu nĩo magunĩkĩte na ciringi mirioni 100 iria cigaĩtwo cirĩ cia basarĩ ya kaũntĩ ya Kiambu mwaho wa mbere, magĩcoka ningĩ kũgaĩrwo kĩmanjĩka kĩngĩ kĩa mirioni 200 nĩguo gũkinyĩria kĩgĩna gĩothe kĩa basarĩ mirioni 300 kwa itĩna rĩa mwaka ũmwe tu. Tumeweka another 100 million tunataka kupatiana mwezi wa 8. That means that yule mtoto alipata shilingi 4,000 ya basari atapata tena 4,000 after 30 days na another 4,000 mwezi wa 8 atakuwa na 12,000. Na milioni icio igana rĩmwe ciagayanio uguo turahotaga kuhe ciana o wodi turamaheaga fomu 400 uguo irakoragwo ikindu milioni 1 na ngiri 200 nĩ ũndũ wa administration. No tũrĩ o hau nĩ tũrarĩ na ũhoro wa kũhĩtũkia supplementary budget ĩrĩa tũrahĩtũkirie ĩrĩa twetereire rĩu ningĩ yakinya kũrĩa kwĩ gavana acoke tũcokerie mbunge tũhĩtũkie nyamũ ĩtagwo appropriation bill ĩrĩa ĩkũmwĩtĩkĩria kuongerera basarĩ nĩgetha tũhote kũhe ciana citũ basarĩ. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, kĩgĩna gĩkĩ kĩongereirwo kumana na mateta ma aciari kumana na ũritũ wa mũtũrĩre na thogora wa marĩhi marĩa aciari marendekithio kũrĩha cukuru-inĩ cia secondary na university. Mũciari wĩna mabataro na mwana wĩna mabataro iwe ati tumesema tulipeana na ũramũheire 3,000 na ũramũheire 4,000 nĩ ũĩ yes nĩ ũraikirie kĩrĩa ũraikirie harĩ kĩara kĩu kĩao no ndũneka ũrĩa kwagĩrĩire na ndũnaigania thĩna ũrĩa wĩho kana tiguo andũ aitũ. Kũringana na mbunge ya Kiambu yambire kũgaya mũigana wa ciringi mirioni 100 kuma kĩgĩna kĩa mbere makĩongerera mirioni ingĩ 100 harĩ mendekithia ma budget ya keheri nĩyo supplementary budget na harĩ mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa 2023 na 2024 magĩkĩra mirioni ingĩ 100. Per capita ũngĩrora mbeca iria tũraheo cia maendeleo na ũringithania na North Eastern Central Province tũrakorwo twĩna thĩna mũno na ndĩragĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩnjiguĩte leaders aitũ amwe a Mount Kenya nĩ maretia kũhũrwo ĩyo ya 1 man 1 vote 1 shillings nĩgetha tũhote kinya gwaka thibitarĩ, gwĩkĩra mandawa thibitarĩ citũ mandawa na gũthondeka barabara na maũndũ marĩa mangĩ na kũhe ciana citũ basarĩ. Aciari arĩa arutwo ao magunĩkĩte kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ matarĩirie kũhũmũka kwao makĩendekithia mũbango ũyũ kũhiũha-hiũhio rĩrĩ cukuru cihingũrĩtwo rutha rwa kerĩ rwa mwaka ũyũ nĩguo kũhotithia arutwo gũcoka cukuru matekũingatwo nĩ kwaga kũrĩha. Mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũno mwena-inĩ wa aciari nĩ tondũ na irio gũtirĩ koguo mangĩona ũrĩa mangĩteithĩka ũrĩa ciana ingĩona basarĩ nĩ wega mũno. This is also the time that they get to interact with other students and other people, and this helps them to develop their emotional intelligence. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kiambu.